Waithaka wa Jane kana ũrĩa onanagio Karaiko Master nĩararĩ na mũgithi kũrĩa mwena wa Karatina na aragĩkenia macambĩki yake na nyĩmbo tofauti tofauti. Harĩ rĩera-inĩ rĩake rĩmwe rĩrathiaga ũũ: kwarĩ mũthenya wa Juma, nĩndeciririe ndĩmũhikie, ndĩmũtware gwitũ gĩcagi akonane na aciari. Na macambĩki nĩmaronekana nĩmarendire rwĩmbo rũu mũno tondũ ũrĩa macangamũkĩte kĩrabu-inĩ kĩmwe nĩĩronania nĩmamwendete mũno. Na rĩu he macambĩki magĩũkĩte comment section ta Kuria nĩacangĩre akauga that guitar bro skiza ni moto, Kabudani dancer mkali sana. Nake Mwanawe nĩacangĩre akauga fire si fire moto sana. Nake Manjo nĩaugĩte title of the song please. Nake Kabogo Master nĩaugĩte huku ni wapi. Nake Agi nĩaugĩte my favorite Mugithi artist tunakupenda sana.